Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Maka rĩrĩa manyariragwo Ũthingu na wĩtĩkio ciahotanire Mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo Aremi iguai kana mũikare Ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire Ũthingu watũmire gĩkuũ kĩingatwo Mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo Aremi iguai kana mũikare Ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Aremi iguai kana mũikare Ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũtũkenetie nĩ tondũ wa gũtũthara ũgwati-inĩ, nĩ ũtũkenetie nĩ tondũ wa gũtũthara mĩrimũ-inĩ, nĩ ũtũkenetie nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Nĩ ũtũhonoketie we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra nĩ thengiũ tu nĩ tondũ wa tha ciaku iria watũkinyĩrĩria tũrĩ na ndungata na ngombo cia wĩra waku gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũgĩgwĩta Ngai witũ tũkĩmenya nĩ ũhonokanagia tũkĩmenya nĩ ũgitagĩra na tũkĩmenya nĩ ũtũragia muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twatinda cikaro itiganĩte, cikaro ingĩ tũkũigĩirwo mĩtego mĩũru ya caitani, cikaro ingĩ tũkwenjeirwo marima moru ma ndaimono, cikaro ingĩ ciuma na nduma njũru ta ya gĩkuũ, no nĩ ũtũtharĩte na ũgatũhonokia. Jehova nĩ tumagaraga Ngai kĩgongona kĩa ma tũkagerera njĩra-inĩ irutĩirwo magongona, no nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũtũhonokagia, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũtũgitagĩra, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũragwo nĩ hinya, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtwĩkĩraga hinya. Nĩ twagaga thayũ, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtũheaga thayũ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte wikendi ĩyo. Jehova nĩ watindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ngumo na ũgoci igũcokerere. Nĩ ũtũrĩithĩtie wega na ũgatũmenyerera, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ tuonete ũnene waku na tũgagũtaũkwo. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ thengiũ nĩ tondũ mĩaki ĩrĩa ũtwĩrĩte twagera thĩinĩ wayo ndĩgũtũcina ndĩtũcinĩte. Njũĩ iria ũtwarĩirie na ũgatwĩra twagera thĩinĩ wacio itigũtũrindania ititũrindanĩtie. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ mĩkuru ĩrĩa warĩtie ũhoro wayo ithuĩ ndĩtũhĩngĩte. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na ũru wothe wa caitani. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na magongona mothe ma hoi mĩhianano. Nĩ thengiũ nĩ gũtũthara na gũtũhonokia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũguũrĩirie thiri nyingĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũgatũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe nĩ Caitani, na ũgatũguũrĩria maũndũ marĩa arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ mehithĩte thĩinĩ wamo. Ũgatũhonokia na ũgatũthara, Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũhotanĩire mĩĩrĩ ĩno, ona rĩrĩa yatubio nĩ ndaimono ũkoragwo wĩ Ngai, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ na ĩrakua mĩrimũ itũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria we mũthamaki wa thamaki. We ũtũthamakĩire Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tuoheirio kũndũ kũingĩ no nĩ ũtũtegũrĩire mĩtego. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ago na aragũri na akaridei ona ahoi mĩhianano. Jehova ona njama iria mangĩtũbangĩra nĩ ũbangũrĩte. Tũgakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ na tũgagwĩtigĩra mũno, nĩ tondũ ti itherũ nĩ ũtũmenyithĩtie wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩhokeku waku nĩ tũwonete. Nĩ tuonete hinya na ũnene waku, nĩ tuonete ũtorania waku. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia mũno na tuoiga wĩ mũtheru. Mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tuonete hinya na ũnene waku, gatagatĩ-inĩ ga atumia aitũ na ciana citũ nĩ tũkuonete. We wĩ Ngai ũtacenjetie na Ngai ũtagarũrũkĩte. Ti itherũ ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma na nĩ itũkinyĩrĩire. Mũthamaki, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ thiĩ na mbere na kũmĩthamakĩra, nĩ tondũ nĩ tũmĩamũrĩte yo ĩtuĩke hekarũ yaku, nĩgetha tũtũũre tũgũthathayagia na tũgũkumagia. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Thayũ nĩ waku mũthamaki wa thamaki, hinya nĩ waku wĩ ũrĩ igũrũ mũno, ũtorania nĩ waku we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani. Nĩ kũrĩ na andũ mataraigua wega mĩĩrĩ-inĩ ĩno yao. Ndanengerana andũ othe Mwathani arĩa mataraigua wega, nĩgetha ũmahonie na ũmaririkane. Nĩ kũrĩ andũ marathĩnio nĩ mũtwe, nĩ kũrĩ andũ marathĩnio nĩ nda, nĩ kũrĩ andũ mena ruo rwa mwĩrĩ. We wĩ wiki nowe ũngĩhota kũmahonia. We wĩ wiki nowe ũngĩhota kũmaririkana na ũmahotanĩre. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa andũ arĩa othe matũmĩte prayer request atĩ matiraigua wega, me guoko-inĩ gwaku. We ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno mĩthamakĩre. Ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono. Angĩ matakagwo nĩ Caitani mathĩrĩirio gũkua mathire, no ũkamathara na ũkamahonokia. Twanathĩrĩrio mĩrimũ ya gũtũnina hau na hau, no Jehova wanatũthara na wanatũhonokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twanaikĩrio mĩrimũ ya gũtũrigithia ũrĩa tũĩ, wanatũhe ũũgĩ na ũmenyo kũgerera kiugo-inĩ gĩaku na roho-inĩ waku mũtheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wanatũtegũrĩra mĩtego yothe. Twanahĩngwo maũndũ-inĩ, no Jehova wanatũtegũra kũrĩa guothe twanahĩngwo. Nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ na ngagũkumia. Nĩ ngũkwambararia mũno wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ tondũ wa gũtũtigithũkania na iruka iria cia ũnũhu. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ, me guoko-inĩ gwaku. Othe nĩ andũ aku Mwathani, mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũnyitithania hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ti itherũ nĩ kĩama gĩaku. Korwo nĩ Caitani ũkũragio, nĩ tũngĩingĩhirie mĩhang'o, angĩ nĩ mangĩkorirwo na mĩhang'o ĩtarĩ kĩene na ĩtarĩ kĩguni. Nĩ tũngĩahũrwo na roho wa ũgũta, angĩ nĩ tũngĩakorwo itanda-inĩ tũrĩ arwaru. No nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndagĩka ici watũhe, tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ona kĩgongona gĩa Theophilus Church, ona kanitha waku Jehova wĩ moko-inĩ maku, ũrĩa ũragũrire na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe mũũruti. Ndũrĩ moko-inĩ maitũ, wethwo moko-inĩ maitũ ndũkuoneka. Wĩra ũyũ wethwo moko-inĩ maitũ ndũkuoneka. Wĩra ũyũ wethwo harĩ ithuĩ ndũkuoneka. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ harĩ we, nĩ tondũ nĩwe ũneanĩte. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũkũhunjie thĩ ĩno ĩ yothe, twarie mũgambo waku. Tũtiĩkua matukũ maitũ matakinyĩte ithuĩ. Ũguo mĩbango yothe ndaimono ĩngĩbanga ya mĩtino ya barabara, ikuũ cia premature death, nĩ tũreganĩte nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa magomanaga mĩkawa-inĩ, arĩa magomanaga nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, makĩgeria kũruta magongona ma gũthatia na kũnina, nĩ wĩra wa tũhũ mararuta. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Biacara citũ itiĩthira, mawĩra maitũ matiĩthira, mĩciĩ itũ ndĩthira, ona ithuĩ tũtiĩthira, na kĩgongona gĩaku nĩ gĩkuohora arĩa mohetwo kombo-inĩ. Nĩ thengiũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Twainamia mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mũthamaki, tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Kwĩhokeka nĩ gwaku, thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩwe ũheanaga, nĩwe ũhonagia andũ aku, nĩwe wohoraga arĩa mohetwo, nĩwe ũteithũraga arĩa manyitĩtwo mĩgwate. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha no tũririkane mũno. Tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre mũno. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ, nginya nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 na araika arĩa atheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Theria meciria maya maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Theria ngoro citũ na mĩarĩrie itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ mĩtherie, nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ũtũhotanagĩra nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũtũiguagĩra tha nĩ tondũ nĩ ũmenyaga tũtirĩ hinya wa kwĩyũrĩria kana wa kũrũa mbara. Jehova, we nĩwe mwene matharaita. Mĩtĩ yothe ya mbara ĩthagathagagwo, gũtirĩ ĩgacagĩra wĩra-inĩ waguo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngakena na ngamenya wĩ Ngai witũ, ngakena na ngamenya we nĩwe hinya witũ, ngakena na ngamenya we nĩwe mwĩhoko witũ. Matua marĩa tũtuĩte nĩ ma gũgũtungata na gũtũũra tũkwambararĩtie Ngai. Matua marĩa tũtuĩte nĩ ma gũtũũra tugĩte wĩ mũtheru na gũtũũra twĩnyihĩirie mũno ũthamaki waku. Nĩ twĩrirĩirie gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia mahinda makinya, nĩ tondũ wĩ Ngai. Na rĩrĩa ũgũtua kũgĩra kanitha waku ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaririkana andũ arĩa othe mabangĩte thabarĩ cia kumagara, nĩ kũrĩ mabangĩte thabarĩ cia kuma bũrũri-inĩ wa Kenya mathiĩ mabũrũri matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ mabangĩte thabarĩ cia kuma mabũrũri matiganĩte moke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ amwe a kĩgongona gĩkĩ. Thabarĩ ciao ciothe cihũthie. Mĩnoga ya thabarĩ we nĩwe ũmĩũĩ, ng'aragu cia ng'endo we nĩwe ũciũĩ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩmetĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩmetĩria thayũ na gĩkeno, na ngĩmetĩria ng'endo hũthũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega tondũ maneanĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, maririkane no matoranĩrie. Kuma rĩu nĩ kũrĩ andũ megũkorwo makiumagara, nĩ kũrĩ andũ megũkorwo makiuma mĩena yothe. Jehova me guoko-inĩ gwaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa matũmĩte arĩ prayer request me guoko-inĩ gwaku, na arĩa mohagĩria andũ mĩkĩra-inĩ ya njĩra na mĩhaka-inĩ, ndaimono iria ciohagĩria andũ mĩkĩra-inĩ, Ndaimono iria ciohagĩria andũ mĩhaka-inĩ makĩingĩra mabũrũri ma ũgeni na makĩcoka bũrũri wao. Ndaharagania magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, twatheria njĩra ciothe iria ihũthagĩrwo nĩ andũ aku makiumagara, cirĩ njĩra cia maĩ-inĩ, irĩ njĩra cia rĩera-inĩ, ona irĩ njĩra cia barabara, mwena wothe andũ mageragĩra makiumagara. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njĩra ciothe ihũthagĩrwo andũ aku makiumagara ndaciga moko-inĩ maku. Ndaregana na mĩtino yothe ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ Caitani na andũ ake. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wehotanĩra andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ magũkaĩire mathikĩrĩrie, na arĩa tũrathaithanĩrĩra othe me moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa mena mĩbango, Ngai mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ maũndũ mao matekũgacĩra, na gũtirĩ maũndũ mao mategũkinyanĩra, na gũtirĩ ũndũ wao ũgũthata, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Jesu, kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku. Ririkana arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ, ririkana arĩa othe marĩ ng'endo-inĩ, cia rĩera-inĩ, cia maĩ-inĩ, ona cia thĩ nyũmũ. We nĩwe Ngai witũ, we ũtoranagĩria andũ aku matoranĩrie, we ũrũagĩrĩra andũ aku marũĩrĩre. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, indo iria megũkorwo makĩhũthĩra cia kumagara, ririkana ithondeketwo nĩ ũũgĩ wa mũndũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twacitheria na twaciamũra, na kũngĩkinyanĩra imwe nĩ cia hoi mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie na magongona ma hoi mĩhianano, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku. Ũguo arĩa megũkorwo makiumagara mĩena yothe na yumaga rũhuho, me guoko-inĩ gwaku Ngai. Torania ng'endo-inĩ ici nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tweiga moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngai wakwa, tondũ nĩ ũtũũraga muoyo na wĩ mwĩhokeku, nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũĩ kĩambĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩro gitũ, gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ ũkoĩ, na nĩkĩo tũrakwambararia na tũkoiga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twatheria meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Caitani. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ wa wĩhokeku waku kĩũmbe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũtũgĩrie na amwĩke wega. Nĩ mwatinda o wega harĩa mwatinda ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ndatinda hotanĩirwo nĩ mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Na Ngai anjĩhokera, tondũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, gũkorwo ndĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩanĩrĩra mũno na ngiuga Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Naguo ũhoro wa Ngai ũyũ tũrahunjia niĩ nawe, nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũhoro mwarie meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, ona mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa reference ya kũguũrĩrio 13, na tũkũmĩthoma thĩinĩ wa Athesalonike wa kerĩ, marũa ma Paulo marĩa mandĩkĩirwo Athesalonike marĩa ma kerĩ, na ũingĩre chapter 2 verse 1. Ĩno tũgũthoma tũtigĩrĩre nĩ twarĩkia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ 1346 namba cia gũtara, Athesalonike wa kerĩ, Second Thessalonians chapter 2 verse 1, nginya harĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra hau, na ithuothe nĩho tũrĩ. Na nĩ ndĩrenda tũthikĩrĩrie wega, tondũ Paulo kũrĩ ũguũrio arĩ naguo wa mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ gũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha Ngai witũ atũhotanĩre. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngwĩciria ithuothe nĩ twakinya ho, nĩ ĩrĩa mwĩtaga wa Thesalonike. Second Thessalonians, Athesalonike. Harĩ kaũndũ ndaririkana kanini mũno. Twambe tũcoke Athesalonike wa mbere hanini mũno. Athesalonike wa mbere kwambĩrĩrio raini ya mbere, nĩgetha ũmenye ũhoro wega. Na nĩ tũgũcoka tũcoke na hau Athesalonike wa kerĩ nĩ marũa makuhĩ, ti marũa maraihu. Bwana asifiwe sana. Tareke nĩgetha ũtaũkwo nĩ ibuku rĩrĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Athesalonike wa mbere, na nĩ gũcoka ndacoka na thutha, reference itũ nĩ ya wa kerĩ igĩrĩ kwambĩrĩria ĩmwe, na ĩyo nĩ njũĩ ikinyĩte 16 hau ũguo. Nĩ ithuĩ Paulo na Silifano na Timotheo twatũma marũa maya kũrĩ kanitha wa Athesalonike. Kanitha ũyũ ũtũire kũ? Kanitha ũyũ ũtariĩ atĩa? Kanitha ũyũ ũhana atĩa? Ũrĩa ũtũire thĩinĩ wa Ngai Ithe witũ ona Mwathani Jesu Kristo. Akera kanitha atĩrĩrĩ, mũrũ wa Ithe witũ Paulo, mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ. Na ndaririkana ũhoro wa marũa maya ma Thesalonike wa mbere, tondũ nĩ harĩ mũtumia ũrĩa ũmwe ũnjĩrire iterĩte andũ magĩe na thayũ ndaiganagĩra. Ona nĩ athikagĩria kĩhunjio aigue tu ndatamũka mũgĩe na thayũ wa Ngai, mũgĩe na wega wa Ngai. Ndaririkana nĩ ũndũ wekĩragwo hinya nĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo na Timotheo, marũa marĩa mothe mandĩkĩirwo makanitha. Na ũndũ ũcio wahe ũguũrio mũnene, ndona ti itherũ ciugo iria andũ makoragwo manyoteire na ciugo iria andũ makoragwo metereire ci thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na ndona ti itherũ ũyũ nĩ kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ thekire hanini tondũ mũtumia ũcio anjĩrire mena mũthuri wake nĩ metagĩrĩra mũno ũhoro ũcio, na ũhoro ũcio nĩ ũmagĩtagĩra hinya mũno ingĩaga kwaria ũhoro wa thayũ. Ndaririkana kanitha ũrĩa waragĩrio thayũ mũno nĩ kanitha wa Akorinitho, nĩ kanitha wa Thesalonike, nĩ makanitha maingĩ ma marĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo aceraga. Na nĩ tũgũtuĩria ũhoro wa makanitha tiga rĩu marĩa mũgwanja ma Asia, makanitha marĩa Paulo aceraga nĩgetha tũmamenye wega na tũmataũkwo wega. Na he gĩthomo tũroigire tũgũthoma, ũhoro ũcio nĩ ũkũhutia mũrũ wa ithe witũ Paulo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ. Jose tiga kweheria maandĩko macio narua, andũ na matirakorwo mathomete, reke magaikaranga. Nĩ ithuĩ Paulo na Silvano na Timotheo twatũma marũa maya kũrĩ kanitha wa Athesalonike, ũrĩa ũtũire thĩinĩ wa Ngai Ithe witũ ona Mwathani Jesu Kristo. Mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ. Bwana asifiwe sana. Mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ. Na laini ya kerĩ ĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere, laini ya kerĩ, nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wanyu inyuothe, tũkĩmũgwetaga mahoya-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ tũcokagĩria Ngai mahoya-inĩ ngatho hĩndĩ ciothe tũkĩmũgwetaga mahoya-inĩ maitũ. Ta reke ngwĩre, rĩrĩa ndakwĩra nĩ ndĩramũhoera, ti kwĩyugithia. Kwĩ hĩndĩ nyitaga ibuku rĩrĩ, marĩtwa manyu ma andũ aingĩ me haha register-inĩ ĩno yakwa, ma andũ arĩa me online ona arĩa itoĩ no megũka haha. Na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho, niĩ hakwa nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ. Na kwĩ hĩndĩ ndamũtarĩirie hanini ngĩmwĩra kanitha ũyũ nĩguo wĩna hinya tondũ nĩguo wa marigĩrĩrio. Na ngĩkwĩra kanitha ũyũ ndũrĩ mũthutũkanio wa iruka, na nĩ ũkũririkana. Na ngĩkwĩra ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, tondũ ta rĩu ndingĩhota kũmenya mwarĩ wa ithe witũ Grace Muraya kana Jock Rahab mehumbĩte nguo ĩrĩkũ. Ndingĩmenya kana nĩ ya orange kana nĩ ya pink kana nĩ ya white. No nĩ kanitha ũharĩrĩirio nĩ Ngai na njĩra ya Roho wake Mũtheru. Nĩ kanitha itangĩhota kũmenya wĩkĩrĩte thuti ya mũthemba ũrĩkũ, ũguo ndingĩkũiguĩra ũiru. Tiga rĩtwa ndĩrona, tiga ona nĩ rĩu Ngai witũ aratũririkanire, aratũingĩria mĩtambo-inĩ ya Zoom. Ngĩkwĩra ũyũ nĩ kanitha wĩna hinya mũingĩ mũno, na nĩ kanitha wĩna ũhoti mũnene mũno wa Ngai. Tondũ ndakũrora ndona ũrĩtwa ndingĩkũiguĩra ũiru, tondũ ndiramenya kĩratũ kana wĩkĩrĩte kĩa 50 kana kĩa 10,000. Ithuothe tũigananĩtio haha nĩ marĩtwa, noguo nĩguo Ngai endaga kanitha ũkorwo. Ũguo ũngĩhoera kanitha ũyũ, hoyagĩra nĩ andũ anyinyi mũno tũtũnganĩte nao, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na gũtirĩ ihoya rĩtĩkĩrĩkaga mbere ya Ngai ta ihoya rĩa kũhoera kanitha ũyũ, na ũtaramenya ũrĩa andũ mahana, tondũ no nginyĩrĩre harĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane Kabuco kana Monica Wothaya kana Grace Roman kana Anisege, acio othe hau Sara Mũcai. Ndaririkana taithi yake ũrĩa ĩtariĩ, ngamatia ihoya mũno. Ndaririkana ngari yake ĩrĩa athiaga nayo, ngamatia ihoya mũno. Ndaririkana ũrĩa Sunday arĩ smart, ngamatĩrĩria ihoya. Ũyũ kanitha ndũrĩ ũguo. Na ndiũĩ kĩrĩa ũrĩ na kĩrĩa ũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ makanitha manyitĩrĩire wĩra wa Ngai mũno hĩndĩ ĩno ya Paulo, na kanitha wa Thesalonike warĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, Paulo akiuga nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wanyu inyuothe, tũkĩmũgwetaga mahoya-inĩ maitũ. He mũthenya Ngai aranguithirie mũrigo wa marĩtwa manyu, kũmũhoera na kũmũgweta na marĩtwa. Ndiramenyete nĩ ngũkorwo na reference ĩno ya Athesalonike. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩhoera mũndũ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ wagĩa na breakthrough nake. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgweta ũigue nĩ waitwo nĩ matata ũkũrĩa nyama. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa nawe ũgũkorwo ũkĩhoera kanitha wa Ngai ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo, rekei tũkoragwo tũkĩhoya tũkĩmenyaga ũyũ nĩguo kanitha wa marigĩrĩrio. Yes, ona kanitha wa Makedonia ndakwa nĩ makanitha mamwe marĩa tũgũtuĩria. Simon Kamau nĩ atũririkania. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere, marũa ma mbere ma kũrĩa Thesalonike, laini ya 3, na rĩrĩa tũmũhoyagĩra twĩ mbere ya Ngai Ithe witũ rĩ, nĩ tũririkanaga ciĩko cianyu tũtegũtigithĩria, o iria ciumanaga na wĩtĩkio wanyu o na mawĩra manyu ma kwĩnogia marĩa mũrutaga nĩ ũndũ wa wendani, na ningĩ ũrĩa mũkiragĩrĩria mũkĩrĩgagĩrĩra Mwathani witũ Jesu Kristo. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ tũkiraga kana niĩ nĩ ngiraga ndaririkana wega ũrĩa mwĩnaguo wĩra-inĩ wa Ngai, ngera Ngai amũririkane mũno na amũtoranĩrie mũno. Nĩ tũririkanaga ciĩko cianyu njega, na gĩko gĩaku kĩega kĩngĩririkanwo nĩ mũtungatĩri ũrĩa Ngai akũhete, nĩ harĩ rebo Ngai akũigaga, nĩ harĩ handũ Ngai akũigaga. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Moridekai, tondũ nĩ ndoka ngĩwĩciragia mũno. Nĩgetha atĩithio nĩ mũthamaki rĩ, nĩ gĩko kĩega ekĩte. Nĩ gĩko gĩa tha ekĩte gĩa kũgiria mũthamaki oragwo. Ũguo mũthamaki wa thĩ akĩmũtĩithia nĩ igũrũ rĩathire thĩ. Ambĩte gũtĩĩwo matu-inĩ, ambĩte gũtĩĩwo igũrũ. Onawe ũkĩririkanwo nĩ Ngai na ũkaririkanwo nĩ mũtungatĩri, ngakũririkana ngera Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ciĩko ciaku njega, nĩ tondũ wa ũheani waku, nĩ tondũ wa gũthaithana gwaku, ũkoragwo wambĩte kũririkanwo igũrũ. Ũguo igũrũ nĩ gwatha rĩathaga thĩ, nayo thĩ ĩkerwo ĩgwethe, ngathĩrĩrio kĩrathimo, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ tũririkanaga ciĩko cianyu tũtegũtigithĩria o iria ciumanaga na wĩtĩkio wanyu, o iria ciumanaga na ngoro-inĩ cianyu. Nĩ kũrĩ na maũndũ mega mwĩkĩte makenetie Ngai. Wĩ ũrona wĩ kũraihu, no nĩ ũkinyĩrĩte mĩoyo mĩingĩ, nĩ ũkinyĩrĩte andũ aingĩ makarega kwĩyũraga. Ta he wiki ndahũrĩirwo thimũ cia andũ kwenda kwĩruta muoyo nginya ngĩmaka, ngĩũria Ngai kaĩ kũrathiĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre andũ makwĩre nĩ ndĩrenda kwĩyũraga na ndona nĩwe ngwĩitũrũra harĩ we, nĩwe ũrũgamĩte mwanya-inĩ, ũkarĩha bills iria ciagĩrĩire, ũkehokeka na icunjĩ cia 10 ũtegũtunya Ngai na ũtekũhenia Ngai, ũkaruta sadaka cia mĩthemba yothe, mũndũ ũcio agatiga gũkua. Ahunjia twanenda kuoya ngoga nĩ ithuĩ tũgirĩtie andũ acio meyũrage. No niĩ nĩmenyaga kĩhumo kĩa irathimo nĩwe. Niĩ ngĩrutaga wĩra ũrĩa ndatũmirwo nĩ Ngai ndute, nĩ ũtuĩkĩte gĩtugĩ kĩega gĩa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ta reke ahũthĩre kiugo gĩtahũthagĩrwo, nĩ ũtuĩkĩte muoroto mwega. Ũguo wĩna muoroto mwega wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ magatiga kũnyua ndawa cia kũrebia, andũ magatiga njohi, andũ makahonoka, na andũ makaũrwo maũndũ maritũ mũno. Korwo no ũthikĩrĩrie maũndũ mamwe ma marĩa thikagĩrĩria, ndũngĩkoima maru-inĩ, ndũngĩkoima ũtungata-inĩ ũyũ, ndũngĩkoima kiugo-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo igũrũ nĩrĩririkanĩte ciĩko ciaku njega, na magongona maku manetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, tondũ manatũma mũthuri ũgũthinĩkanatio nĩ thĩna akoya mũkwĩite akaũiga thĩ. Ũguo wĩra waku nĩ mũrathime. Nĩ wanatũma mũirĩtu ũrathinĩkanio nĩ mwanake akoya ndawa anyue, ona angĩ macindehagĩra nginya wabici ndigũkũhitha. We nĩwe ũgirĩtie mũirĩtu ũcio eite, we nĩwe ũgirĩtie mwanake ũcio eyũrage, nĩwe ũgirĩtie mũtumia ũcio erute muoyo. Na nĩ tũmenyaga arĩa maratica na arĩa matakĩtwo nĩ ũhoro ũcio mũno. Ngai nĩ andeithagia, nĩ ngũranaga narua, na nĩ ndĩmaheaga appointment narua mũno, na nĩ aira ona ndiraragĩrĩria appointment ciao. Wĩkũ? Ndĩ hana, ũkanjatha-inĩ tũtũngane thaa ici, sawa. Ta kũrĩ woimire Mũrang'a taũni, ngĩmũria wĩkũ? Ndĩ Mũrang'a taũni, nĩho ndutagĩra wĩra wa saloon. Ũkanjatha-inĩ, reke njũke na ngũka na ndawa ici, ngũka na mĩhĩndo ĩno, ngũka na indo iria ciothe ngũthugundĩte cia kwĩyũraga nacio. Mũndũ ũcio tiga ũrĩhĩte pang, ũkarĩha internet, to ũkorwo nĩ angĩeyũraga. Ũguo hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa gũtũma Ngai akũririkane, gĩa gũtũma igũrũ rĩcokerie thĩ ũhoro, tondũ nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Ngai akũririkane. We nawe wĩroragĩra TV wĩna ruo na mathĩna ma ngoro na ũiru mũingĩ, tiga ũiru. Tiga ũiru. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũgũgũteithia mũrimũ-inĩ ũcio waku, tondũ famĩlĩ yanyu ndĩgũteithia. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũgũgũteithia kĩoho-inĩ kĩu wohetwo. Depression ĩyo wĩ thĩinĩ wayo, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũkũruta thĩinĩ wayo. Ũguo ndũkanyarare mũgambo wa Ngai. No nginyarara Ngai nĩ gũkua gũkua ũthire. No tige gwaku kwanja ũkuaga gũkahoywo thaburia iria nene cia mũcere. Cihoyagwo hau ha neighbor. Bwana asifiwe sana. Gũkuagwo cukari uma kiro ĩmwe ndiro gwaku ũkongererwo ũkagũrwo kiro 10. Tiga gwĩtĩkĩra kwĩnina na kũnyarara mũgambo wa Ngai. Tiga gwĩtĩkĩra kwĩnina na kũnyarara andũ a Ngai na kiugo kĩa Ngai. Kanitha to ũcio wanyu naku tũtingĩiganĩra. No ũrore wega ũnjĩre kana kwĩ Ngai kana gũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩarĩria andũ a kanitha wa Thesalonike, kanitha wa Athesalonike, na kanitha ũyũ watũire thĩinĩ wa Ngai, kanitha ũyũ watũire ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Ngai arotũra amenyereire kanitha ũyũ wa Theophilus Church, Theophilus TV. Ngai arotũra amenyereire kanitha ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai arotũra amenyereire kanitha wa mahoya ma rũcinĩ. Ngai arotũra akũmenyereire na amenyereire. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kanitha ũtũire thĩinĩ wa Ngai, na nĩ kanitha waragia kiugo kĩa Ngai, nĩ kanitha ũhandaga mbeũ njega. Ona gwakinyanĩra mũcukani nĩ okaga na akamunya mbeũ icio njega, akahanda itindiri. No gũtiramakania ta atĩ mbeũ njega nĩ hande. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũrogĩa na thayũ tondũ mbegũ nĩ hande thĩinĩ waku. Ũrogĩa na hinya wa Ngai tondũ wĩhokeku wa Ngai nĩ wonekanĩte thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wanyu inyuothe, tũkĩmũgwetaga mahoya-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa tũmũhoyagĩra twĩ mbere ya Ngai Ithe witũ rĩ, nĩ tũririkanaga ciĩko cianyu. Nĩ kũrĩ ciĩko cianyu mwĩkĩte cia tha. Ndũkareke ũrutwo gĩko-inĩ kĩu gĩa tha nĩ marakara ũrarakario nĩ mũndũ mũgima wĩna hakiri, tondũ no akorwo e mũtego wa gũkũgũithia gĩko-inĩ kĩu gĩa tha. Bwana asifiwe sana. Ciĩko cia tha andũ maneciria nĩ kũnyitĩrĩra athĩni, no Jesu oigire kĩrĩa gĩ gĩake anengerwo athĩni mwĩnao hĩndĩ ciothe. Nyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, nyitĩrĩra uge wa Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Ciĩko ciaku njega nĩ ikinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai, na nĩkĩo ndĩraria thayũ igũrũ rĩa ngoro yaku na meciria maku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũririkanaga ciĩko cianyu njega tũtegũtigithĩria, o iria ciumanaga na wĩtĩkio wanyu. Ciĩko cianyu ici njega ciumanaga na wĩtĩkio wanyu. Nĩ kũ risk ũriskaga wĩtĩkio-inĩ. Ta reke ngwĩre, ndũkanoiye ndũrĩ wĩtĩkio, tondũ na ndũrabatarania mũnene, ũrabatarania ũigana kahĩndĩ ga karatarĩ. Indo iria ũrutaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ wĩtĩkio, nĩ wĩtĩkio. Kĩrĩa gĩothe ũheanaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ wĩtĩkio ũtũmaga ũheane. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio wanyu ũgetĩkia nĩ Ngai ndĩrarutĩra wĩra ũkoragwo wĩ wa bata mũno na ũinainagia Caitani, na nĩkĩo Caitani okaga na mĩheehũ ya kiugo gĩake agagwĩkĩra nganja agatũma ũthanganie. Ndũkae gũthangania, ndũkae kũhorokera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩtĩkio wanyu nĩguo ũtũmaga mwĩke ciĩko njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mũroiyũrwo nĩ wega wa Ngai na wĩtĩkio wanyu nĩ ũkinyanĩrĩte na nĩ ũgocithĩtie Ngai na nĩ ũtĩithĩtie Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue B, ona mawĩra manyu ma kwĩnogia marĩa mũrutaga nĩ ũndũ wa wendani. Na ningĩ ũrĩa mũkiragĩrĩria mũkĩrĩgagĩrĩra Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũyũ kanitha ndũtigithagĩria gwĩka ciĩko njega iria ciumanaga na wĩtĩkio, na nĩ mwĩnogagia mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta reke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ marutaga indo ciao magetiga ũguo mĩhuko mĩtheri. Kũu nĩ kwĩnogia. Ndũkwaga thayũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marutaga icunjĩ cia 10 nyũmba ciao itarĩ cia kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhothaga 50 yake atarĩ na tigiti ya wa kũroka rũciũ handũ harĩa arathiĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhothaga ciringi ciake 10 ũkenogia na 10 rĩaku, ũkenogia na 100 rĩaku, ũkenogia na milioni ciaku. Bwana asifiwe sana. Mawĩra manyu marĩa ma kwĩnogia, mawĩra manyu ma kwĩnogia marĩa mũrutaga nĩ ũndũ wa wendani, Ngai nĩ amonete. Ngai witũ nĩ amonete. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ aromũririkana. Na mwĩkaga maũndũ maya nĩkĩ? Mũkĩrĩgagĩrĩra, mũkiragĩrĩria, mũkĩrĩgagĩrĩra Mwathani witũ Jesu Kristo. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno kũrurĩra. Mũkĩrĩgagĩrĩra nĩ kwĩrĩgĩrĩra Mwathani witũ Jesu Kristo. Ta menya nĩ gũthurwo wathurirwo gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ Ngai wagwĩtĩkĩrire. Ti niĩ, niĩ ndagũthurire. He mũtumia ũmwe ũndutĩire ũira ũmũthĩ, anjĩra nĩ amakĩte tondũ niĩ ndanjũĩ ona ndarĩ anjigua, ona ndarĩ aigua Theophilus, ndarĩ mũndũ arĩ aigua. Atĩ no athiaga online kũrora, athekirie mũno, akanjĩra atĩ ona mũthuri ũyũ nĩ ta mwega na ti ta mwega. Reke njigue ũrĩa aroiga ũmũthĩ. Akĩigua kwĩna continuation ya maũndũ ma ũrutani. Akoya Bible kenjigue ũrĩa ekũrutana, ona gũtuĩka ti mũndũ wa kwendeka na ti mũndũ ũngĩmena. Mũtumia ũcio gũtheketie mũno. Na ũguo nĩguo ũguo ũroiga nĩguo, niĩ ndũngĩnyenda na ndũngĩmena, na ũngĩnyenda ũkũnyenda biũ. Wathũra ũgũthũra biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Agĩkenio nĩ kiugo kĩa Ngai, ndakenirio nĩ niĩ, akenirio nĩ kiugo kĩa Ngai. Akĩona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nake ũrĩa ũrakĩaria rĩ, no nginya ndĩkĩmume thutha. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ũhunjagia aikarĩte thĩ rĩ, ndagokĩra tuone kĩrũgamo rĩ, ndageka atĩa rĩ, na arĩa angĩ nyonaga mokaga na mathuti na matai, ũkerirĩria gatai gathuti kega, ikara ũguo, ti mĩhumbĩre. Ndũkarũthĩrĩrie mũkanye ũrĩa ũkuĩte mũgate, warũthĩrĩria mũkanye nĩ ũkũra. Na ti matonyo ma magarũrĩra tũtarĩ, nĩ ũrĩa roho wa Ngai agũteithia. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire ndiakwendaga, nĩ ta ndĩrakwenda no ndĩrenda kũigua kiugo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrenda gũkũigua we, no ndirakwenda. Rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ, nĩ audio ngwĩkĩra theri kana nĩ atĩa? Bwana asifiwe. Na nĩ wega tondũ andũ acio moka makoimbũra. Na nĩ wega kũrĩ mũndũ ũrĩa umbũraga, niĩ bishop niĩ ndiakwendaga ona ndiendaga gũkũigua. Kwanja niĩ kũrĩ ũthekirie mũno, wathekirie mũno akĩnjĩra ndahingũragĩra ũkĩrĩkia. Ngakora no sadaka ũretia, kũiga tigana na aya ahunjia. Rĩu ona rutaga tarĩ mwĩtie. Amen. Bwana asifiwe sana. Ti niĩ ndagũthurire haha nĩ Ngai. Niĩ ndingĩ ingĩatuire gũthura rĩ. Hĩ we. Ingĩathurire andũ arĩa me igweta, andũ arĩa me ngumo, tondũ ndĩ mũndũ. No tondũ nĩ Ngai ũthuraga itugĩ cia wĩra wake, niĩ ti niĩ ndagũthurire nĩ Ngai. Ona we ũrathikĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũthurĩtwo nĩ Ngai ũthikĩrĩrie ũmũthĩ, ũmenye hena wĩra ũtararuta ũbatiĩ nĩ kũruta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũigue kamũraini ga kana nĩgetha wĩmenye wega na wĩtaũkwo na ndũgacoke kwĩira. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Thesalonike, na nĩ ũmwe wa makanitha marĩa marĩirio ciugo nguhĩ mũno nĩ Paũlũ, tondũ Thesalonike ti nene ya mbere na wa kerĩ, no nĩ ciugo nditũ. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kana, ariũ a Ithe witũ, inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai rĩ, nĩ tũĩ atĩ nĩ mwathurirwo nĩwe. Niĩ waigua ngĩkwĩra niĩ ti niĩ ndagwĩtire, Theophilus, nĩ Ngai ũgetĩkia. Nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ maandĩko ndĩrahũthĩra, nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩrahũthĩra. Nĩ Ngai ũgũthurĩte, nĩ Ngai ũkwamũrĩte, na Ngai egũgũthura. Ona wakora gĩthuri gĩkĩ gĩtagwo gĩthiri ũtegũkĩenda, na nĩ agũtũmire Theophilus ũgũkindĩria kuo. Karuo kau gathiĩ gagĩthiraga, gathĩna kau gathiĩ gagĩthiraga, rĩrĩ rĩngĩ ũtuĩke best, tũkageithania high five. Amen. Ona ũkiuma kũrĩ ũroima bũrũri ũrĩa ũroima ũroka kwamba kũnyona. Bwana asifiwe sana. Tondũ ti niĩ ngũthurĩte. Bwana asifiwe sana. Andũ aya mangĩruta ũira ũguo ũroiga Gertrude Priscilla nĩ kũmaka ũngĩmaka. Angĩ nĩ morĩte piũ. Ti niĩ. Ariũ a Ithe witũ, inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai rĩ, nĩ tũĩ atĩ nĩ mwathurirwo nĩwe. Niĩ njũĩ nĩ Ngai wagũthurire hau. Na tiga ũguo, okorwo nĩ ũkwendaga kũũra ũre tene. Bwana asifiwe sana. Itũũra-inĩ rĩu ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, kũrĩ na wĩra ũngĩ Ngai arakwĩhokera. Ũguo ndwĩtigithĩrio. Ndwĩtigithĩrio nĩ Ngai. Na niĩ ndirĩ ndakona rũrĩmĩ rwa kuoha. Aca. Ona ũngĩnjĩka ũru atĩa ndingĩkuoha. No kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Mwakirĩrĩirie gũkũmwo-inĩ gũkũ rĩu mũhĩgĩte mũhana kanyoi. Ĩ nĩ ũĩ nĩ twaragia na mũndũ na thimũ ĩno. Wĩtĩkie wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Ngona nĩ ng'ania wahũra. Ngoya thimũ. That is mũndũ njũĩ. Ona ngũrĩtwo nĩ thayũ ngagĩa na thayũ. Ngaigua presence ya Ngai yaharũrũka. Ngaigua, na rĩngĩ nĩ kĩũria aroria, arehe mathĩna make, no ngaigua hinya wa Ngai nĩ waharũrũka, riri wa Ngai nĩ waharũrũka. Rĩu ngĩaria nawe na ndũkũmenya nyuma down. Bwana asifiwe sana. Tondu ni guthurwo thuritwo no kamurwo wi gitugi. Uguo riria ndakuona thimu-ini ni gukena ngenaga. Riria ndathikiriria audio yaku ni gukena ngenaga. Ukaigua presence ya Ngai ni yaihura haria uri, ukamenya mundu uyu ndetukanitie. Mundu uyu ni mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu ni mundu wa Ngai. We ureyona uri mundu uroka kugira uteithio kuri Honorable Archbishop. No ringi wahura thimu ukienda uteithio fulani ukirira. Na ni to ko gukoretwo na ndarikia kurira ndagika igiri thiru. Amen. No wi hau uguo gatagati-ini kau roho wa Ngai agatunyitithania. Hinya wa Ngai ukaigua ni waharũrũka. Ukaigua presence ya Ngai ni yaharũrũka. Riu ngathikĩrĩria thĩna waku we. Ona ũngĩmenya ona niĩ ndĩna ngacibũ rĩ, nĩ kũrutana tũrarutana. Atĩ wekwo atĩa? Ndarumwo. Ũkarĩra njũngũ cia honoki. Ũngĩmenya ona niĩ nĩ nyuma kĩeha-inĩ rĩ. No the time twaranĩria, ũkĩgĩa na wega wa Ngai, ũkĩgĩa na ũtugi wa Ngai tondũ nĩ wanjĩra, na niĩ ngaigua presence ya Ngai nĩ yaharũrũka. Ngamenya na ngakonfirmĩrwo mundu uyu ni mundu wa Ngai. Mundu uyu ni mundu utetukanitie. Na wetukania no menyaga. Tari kuri huriire thimu rucini ndamuria kawabanga thabarĩ ya gũthiĩ kũ. Anjĩra Bishop ndathiĩ birthday ya arata na nĩ niĩ nguĩte waini ya gũthiĩ kũnyuo kũu. Ndamamĩcokie kũu nduka-inĩ. Nĩ niĩ ndũmĩtwo ndamatigana nayo. Anjĩra rĩu andũ mekuga atĩa tondũ ndona thimũ yaku ngĩingĩra gakĩrĩa-inĩ kau ndainaina. Ndamenya Bwana asifiwe sana. Tondũ roho wa Ngai ndegwĩtĩkĩra twĩtukanie. Ona wehitha no ũkumbũrwo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno tondũ nĩ kanitha wake aramenyerera. Ũyũ ti kanitha wa mũndũ, nĩ kanitha wa Ngai. Na wendo ũrĩa mũkoragwo naguo nĩ wendo wa Ngai. Hinya ũrĩa mũkoragwo naguo nĩ hinya wa Ngai. Wĩtĩkio ũrĩa mũkoragwo naguo nĩ mũnene ariũ na Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra ona reke ndĩmahũrĩre thimũ, nĩ my sister, no reke ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre niĩ Bishop wakwa nĩ ahũra thimũ. Na ĩno na hũra ngĩingĩra handũ harĩa ũkũndũmĩte. Reke tũheane itĩo cia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai kũrĩithia nĩ kũu. Roho wa Ngai agakũrĩithia wĩ bũrũri wa kũraihu, akandeithia ndĩ bũrũri wa kũraihu, tondũ nĩ tũnyitithanĩtio nĩ wendo wa Ngai. Ariũ a Ithe witũ, inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai rĩ, nĩ tũĩ atĩ nĩ mwathurirwo nĩwe. Hau kururĩra, ũmenyage nĩ Ngai ũgũthurĩte. Na nĩgetha ũthurwo rĩ, he kũrĩa woimĩte. Ũgĩtigithũkanio na maũndũ mangĩkũrĩaga mũtwe ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũyũ ndũnyuaga ndawa cia pressure, ndũnyuaga ndawa cia kũrĩo nĩ mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũririkanĩte. Andũ aingĩ, he mũtumia ũrarutire wĩra aranjĩra, niĩ nĩ ndanyuaga ndawa mũno mũno, no ndiamenyire ona ngĩcitiga. Ndiamenyire ona ngĩehererio ndawa icio. Ndĩrathire kũrutania nyũmba, ndĩrakora harĩa ndagũraga ndawa ngaiga, ngaiga, ngaiga. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakorwo na ndiririkanaga, na aranjĩra ndĩna mĩaka ĩrĩ niĩ itarĩ ndanyua painkiller. Ngai witũ amũrathime tondũ nĩ ũthurĩtwo. Nĩ ũthurĩtwo. Nĩ wamũrĩtwo. Na nĩ ũrĩ wendo mũingĩ wa wĩra wa Ngai. Wendo ũcio rĩ, ti gũkũnina ũgũkũnina, nĩ gũgũtheremia ũgũgũtheremia, nĩ gũgũtũgĩria ũgũgũtũgĩria, nĩ gũkuohora ũgũkuohora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndahanaga ta ndĩ mũrakaru. Hĩ, andũ aya nao nĩ andeto mwathani. Haya, tareke tũthome raini ya gatano nĩgetha tũkinye raini ya mũgwanja. Tondũ nĩ mũgũtuĩka kĩonereria kũrĩ andũ aingĩ. Nĩ mũgũtuĩka kĩonereria kũrĩ thĩ ĩno ya Ngai. Ũyũ ndakenge atĩrĩrĩ, ũyũ ndekũrĩo mbũri andũ a Ngai. Kuga mũthuri ũcio akoragwo e mũrakaru. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatano. Tondũ ũhoro ũrĩa mwega twahunjagia ndwakinyire kũrĩ inyuĩ tarĩ o ciugo theri. Ndwanyita? No gũkinya wakinyire wĩna hinya na wĩna roho mũtheru hau kururĩra uga ameni. Wakinyire kũrĩ inyuĩ wĩna hinya na wĩna roho mũtheru. Na rĩu ndũngĩhota kũũrĩra roho wa Ngai tondũ nĩguo ũgũthurĩte. Mwathani arogocwo. Na tathikĩrĩria ũigue na haha naho ũkururĩre rĩngĩ. Na wĩna ihoto itangĩthanganio. Kĩhoto gĩtangĩthanganio. Kĩhoto gĩtangĩthanganio rĩ, gĩkoragwo mwena-inĩ wa mũrĩithi. Agatua cira na kĩhoto, akaga kũhithania maũndũ marĩa ararutana, kĩhoto gĩtangĩthanganio. Kĩhoto kĩu nĩ mũkĩonete kĩgongona-inĩ. Na no ũrute ũira. Bwana asifiwe sana. Kĩhoto gĩtangĩthanganio kĩarĩ moko-inĩ ma Paulo, kĩarĩ moko-inĩ ma Silvano, kĩarĩ moko-inĩ ma Timotheo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nawe nĩ wamũkĩrĩte kĩhoyo gĩkĩ, kĩhoto gĩkĩ gĩtangĩthanganio. Ta rĩu harĩ mũthuri ũranjĩrire we nĩ ahenanagia kwao wĩra-inĩ mũno. No atĩ athiaga kũhenania na ũcio gũkũ Kenya. Hwaĩ-inĩ ũcio ngari ũhoro wa marĩthiti marĩa maiyaga wabici. Nginya rĩu akĩdecide we ndarĩiyaga nĩ kwĩrorera arĩrorera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wĩna ihoto itangĩthanganio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ wonete kĩhoto maũndũ-inĩ mamwe ma marĩa ũrutĩtwo. Kĩhoto kĩu no ũgĩthanganĩrie. Bwana asifiwe sana. Nĩ wonete kĩhoto ũhoro-inĩ wa maruta marĩa wanaruta, wa wĩra ũrĩa wanaruta. Kĩhoto kĩu no ũthanganie, tũkĩaria ma. No wende gũcoka na thutha ũthanganie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũyũ wa roho mũtheru wĩna kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Gĩtangĩthanganio. Na inyuĩ nĩ mũĩ mĩthiĩre ĩrĩa tuonekaga nĩ inyuĩ tũgĩthiĩ nayo nĩ ũndũ wanyu. Githĩ ti mĩthiĩre ĩno watiganire nayo? Githĩ nduohorirwo thĩna-inĩ ũyũ? Ona ithuĩ rĩ, kũrĩ o mĩthiĩre ĩrĩa twathiaga nayo nĩ ũndũ wanyu. Tũkehatĩrĩria, tũkeima nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mĩthiĩre rĩ mĩhũthũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũririkane. Kamũraini ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, na inyuĩ mũgĩgĩtuĩka a kwĩgerekanagia na ithuĩ ona Mwathani. Ugai ameni hau. Mwarĩkia gwĩtĩkĩra ũhoro wake, mwĩna mathĩna maingĩ o hamwe na gĩkeno kĩrĩa kiumaga kwĩ roho mũtheru. Andũ aya magĩũka rĩ, mokĩte mena mathĩna maingĩ, mokĩte mena ruo, mokĩte ngoro ici ikĩmbirindaga ta kũrĩ mahũragĩra thimũ haha makainaina, arabu monaga ta itekuoya. Ũkaigua mũndũ e thimũ-inĩ no nĩ kũinaina inainaina, rĩu guoya ũcio nĩ wathirire. Rĩu ũhotaga kũrũgama mwanya-inĩ ũgĩtigĩra Ngai ũrĩa we, tondũ ũkĩte ũkĩrutagwo kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu nĩ hĩndĩ andũ aya maratigire kũnjĩta ũyũ mũthuri nĩ mũũru, ũyũ mũthuri manjĩtaga ũyũ mũthuri. Ai, ai, ai. Ngai amũrathime. Tareke ngwire nĩ ndĩtĩaga na inyuĩ. Nĩ ndĩtĩaga na inyuĩ. Na nĩgo na nĩho Paũlũ hakinyĩria akiuga na korwo no ndĩtĩe no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. No ndĩtĩe nawe tondũ nĩ ũmenyete gũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ ũhotaga kũhoithĩria cai, nĩ ũhotaga gũcokanĩrĩria twana twaku mũkanyitana moko mũkahoya, nĩ ũhotaga kũrathima ciana ciaku wĩ kũrĩa ũrĩ, nĩ ũhotaga kwaga kũrakara. Ta rĩu ona warakario nĩ mũthuri ũiguaga ngoro ndĩrĩ na thĩna, kana ona warakara marakara macio matiratukithia. Ngai akuohorire na ndũmenyaga. We wakĩrĩ mũndũ mũru mũno kwanja we rĩu we. We rĩu we warĩ mũru. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Wĩra wa Ngai ũthiaga na marũngo. Ona gũtirĩ mũndũ wathekaga arĩkia programu ta niĩ, tondũ niĩ nĩndĩkenagĩra mũno. No rĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, itherũ rĩrĩa rĩarĩ social media-inĩ na rĩrĩa rĩtũrĩte kuo ndingĩarĩrehire haha. Lazima ningeweka sura ya kazi uone utofauti. Rĩu ona ingĩtheka rĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. No ũngĩanduĩrĩire o ũrĩa arĩa angĩ matuĩrĩirwo. Kwa hivyo lazima ningeweka sura ya kazi na niwe serious na stone face. Amen. Na nĩ mũbatiĩ kũngũrĩra gacoda. Angĩkorwo ũguo ma nĩguo biũ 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 mamwanyonaga. Ngai witũ nĩ muga mũthuri ũyũ nĩ atũrutĩte handũ. Nyua gacoda bishop witũ. Ũririkane nĩ hĩndĩ online yambĩrĩria thĩ yothe nĩ tondũ wa COVID, nĩguo kwĩna itherũ rĩingĩ, nĩguo kwĩna wana mũingĩ, njoke na niĩ nyingĩre ona itherũ rĩu. Mũtingĩonire ũthĩnjĩri, mũtingĩonire ũtungata. Ona inyuĩ mwakĩrehaga itherũ ngamũkũma, ũkaigua ta ũtakaroka rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu na tũkĩaria tũgĩthekaga rĩ, ta rĩu rĩ, andũ aingĩ rĩ, ona arĩa me gũkũ Kenya magĩũka rĩ, matiũkaga rĩu na guoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matiũkaga rĩu na guoya. Ũkoraga mũndũ ũcio ona nĩ gũkena arakena. Na mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ wa gũkenererwo, ti mũndũ wa gwĩtigĩrwo. Gĩtĩo kĩho, no nĩ mũndũ wa gũkenererwo, ũkenda kũmuona, ũkenda mũikarange nake. Korwo ndambirie na itherũ, ngorwo nĩ hĩndĩ ndĩratuĩka serious, mũtingĩnyita kĩndũ. Na nĩ ndaikara ũrĩa ndaikaraga rĩu. Kana ti ũguo ndaikaraga? Nĩ ũĩ nĩkĩ? Tondũ tũrereirwo ndini-inĩ. Tũtiũĩ nĩ harĩ gũtĩĩa na nĩ harĩ kwenda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tareke tũcoke na thutha hanini kamũraini ga gatandatũ. Na inyuĩ mũgĩgĩtuĩka a kwĩgerekanagia na ithuĩ. Rĩu rĩ, matua marĩa nduaga akĩrĩ motuaga. We wakĩrĩ kĩguoya, na rĩu nĩũhotaga kũrũgama ũkoiga enough is enough. Ĩ ya mũndũ wa Ngai ĩkoragwo arĩ na ca ya mũndũ wa Ngai ĩkoragwo arĩ ca. Wakĩhotire ũguo, akĩrĩ nginya ũkĩgerekanie na niĩ. Like father, like daughter, like son. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũkĩhotaga gũtua matua. Ũkoiga ndoiga nĩ nĩ na ndoiga nĩ ca nĩ ca, tondũ nĩ wahotire kwĩgerekania. Na ũkĩhota gũtua matua. Na ũkĩhota kũrekia rĩrĩ andũ arĩa magũkũmaga waheana iroto kwao magũtaũkwo tondũ rĩngĩ haha mathinĩkanagio na njĩra ya iroto na cioneki ũkambĩrĩria kuohwo tondũ mũtungatĩri ũcio nĩamenya atĩrĩrĩ lebu ĩrĩa ũrĩ ũkambĩrĩria kũhũrwo mbara ũtangĩtigithĩria rĩu nĩ wohokire ũna ũrotaga kĩroto gĩaku ona rĩngĩ ũgetaũrĩra na ndũgũtinda ũkĩhũra thimũ. Bwana asifiwe sana. Ũkahoya Ngai agakũhe ũgĩ ũgataũkwo. Ũguo rĩ ũkĩambĩrĩria kwĩgerekanagia na ithuĩ ona Mwathani mwarĩkia gwĩtĩkĩra ũhoro wake mwĩna mathĩna maingĩ. Maithori marĩa makoragwo thimũ-inĩ ĩno makĩrĩ maingĩ, maruo marĩa makoragwo thimũ-inĩ ĩno makĩrĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gũkũ rĩ kwahanire rĩu igoti-inĩ gũtithekagwo itathekete ndũngĩathekire kibiako gũkũ andũ nĩmetigagĩra andũ mahingagĩrĩria mĩtheko rĩu mũndũ nĩekenagĩra nĩ kũmenya Ngai ũrĩa wagũkuĩrĩire nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa wagwĩtire nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa ũregerekania nake nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa magũtongoretie matariĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũtangĩkirĩrĩria gũkũ nĩ mehia na ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwarĩ na mathĩna maingĩ o hamwe na gĩkeno kĩrĩa kiumaga kwĩ Roho Mũtheru nĩkĩo kĩamũgucĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe ũrarutire ũira aranjĩra ohorirwo kĩoho-inĩ gĩa supervisor wake ndetĩkagia. Supervisor wake amũroririe ũguo akĩmũcokeria akĩmwĩra excuse me madam, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Ngai wohoraga, Ngai ũhonokanagia, gũtinda ũkĩndicaga nĩ ũkũbuta wĩra rĩ ũgũthiĩ ũndige, na nĩ mathire akĩmũtiga. Akĩmũria ũrũme ũcio ũrarutire kũ na ndũrarĩ naguo na kũroĩkaine mũndũ njikarĩire gũkũ nĩwe, rĩu andũ arĩa othe ndĩraikarĩire nĩ mathira. Mũtumia ũcio nĩ arathekirie mũno ira ngĩthiĩ gũkoma ndĩrakenire mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndaramũcokeria na ũru twagĩthomire ũhoro wa icokia ihoreru. Mũndũ wa Ngai agĩtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai, mũndũ wa Ngai akĩrĩithagio nĩ kiugo kĩa Ngai, mũndũ wa Ngai akĩmenyagĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩu andũ magĩtigire gũtũngana na niĩ makora rĩu mokaga ihenya. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanende gwĩtigĩrwo na rĩtio wĩ mũtungatĩri nĩ kũinamĩrĩrwo ta Ngai na ti wega, no ũthire tene. Kĩndũ gĩkĩ no njũke njikare haku Grace Mũraya tũrĩe kanyama kana gatheri karĩa ũrarĩa hau tũkĩhĩtũka hau ũguo na mwaũra karĩa na tũgekenera ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti wa mũthutũkanio wa iruka. Andũ nĩ magimarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, andũ nĩ magimarĩte wĩtĩkio-inĩ, na andũ nĩ mathirĩtwo nĩ guoya. Rĩu mwatigia hani guoya ũrĩa mwĩnaguo rĩu no wa kũinaina magũrũ mũrũgamĩte mbere ya andũ, na rĩu macio magũrũ namo matikũinaina nginya ũngĩakinyagĩrĩria hinya ũguo makagandaga gũkũ. Relax, tondũ rũgendo nĩ rũraihu. Ta thikĩrĩria ũguo kamũraini ka 7 mũgĩgĩtuĩka kĩonereria kũrĩ andũ arĩa othe metĩkĩtie o kũrĩa Makedonia na Akaia. Nĩ mabũrũri marĩa mũthiĩte, mabũrũri marĩa mumagarĩte. Bwana asifiwe sana. Mũgũtuĩka kĩonereria. Bwana asifiwe sana. Mũgũtuĩka kĩonereria. Nona nake Grace Roman wĩga Gĩkũyũ kĩarĩ kĩritũ. Mũtamenyeranĩte na mũndũ ũigua ta araria narua ta aragũthũka, no rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ mũiguaga kĩgũthũko kĩu? Nĩ mũmenyaga rĩrĩa kwagũthũkwo kũrĩ ũrĩa roho wa Ngai aroiga, rĩrĩa kwaria kahora kũrĩ ũrĩa roho wa Ngai ararutana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgĩgĩtuĩka kĩonereria, nĩ mũgũtuĩka kĩonereria thĩ ĩno ya Ngai inyuĩ. Na ndimũtigithĩria, ndikwenda itherũ. Mũtigecirie atĩ nĩ twendana rĩu mũingĩrie itherũ. Nĩ mwaigua? Mũgũtuĩka kĩonereria kũrĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie nake. Tuĩka kĩonereria kũrĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie nake. Tuĩka kĩonereria kũrĩ mũndũ wa itũũra rĩaku. Bwana asifiwe sana. Tuĩka kĩonereria kũrĩ mũndũ ũcio mũraruta wĩra nake, ona gũthigithania atĩ ona gwĩka ũru, tuĩka kĩonereria. Bwana asifiwe sana. Tuĩka kĩonereria kũrĩ andũ arĩa othe metĩkĩtie o kũrĩa Makedonia na Akaia. Ona inyuĩ mũtuĩke kĩonereria nginya matũũra-inĩ marĩa mũrĩ thĩinĩ wamo. Ta rĩa mbere kwaria na George Kĩario ũyũ ũrona haha agĩtheka, ainainaga nginya iromo. Ona ndiiguire ũrĩa aroiga. Ngĩmenya ũyũ rĩu no ambire ahihwo nguo yothire. Na mũndũ weyumagia nĩ Tirisa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na mwĩtĩkĩre gũtuĩka kĩonereria. Haleluya. Ta thikĩrĩria ũigue kiugo kĩrĩa ndĩmwĩrire, na nĩkĩo gĩtũmire nyambe njoke thĩinĩ wa Thesalonike ĩmwe. Ta thikĩrĩria kamũraini ka inyanya, ũnjĩre kana nĩ ũkwĩyona hau. Ũguo ndũkarakare ũkĩruta wĩra ũyũ, ndũkae kũnoga ũkĩruta wĩra ũyũ, ndũgetĩkĩre ndaimono ikũhunjĩrie. Tondũ rĩrĩ, ũhoro wa Mwathani nĩ ũmemerekete umĩte kũrĩ inyuĩ. Na to Makedonia na Akaia gwiki, no rĩrĩ, ngumo ya ũrĩa mwĩtĩkĩtie Ngai nĩ hurunjũkĩire kũndũ guothe, tũgakĩaga bata wa kwaria kiugo kĩngĩ ona kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa Mwathani nĩ ũmemerekete thĩ ĩno yothe umĩte kũrĩ inyuĩ. Ona to Makedonia gwiki kana Akaia, nĩ kũrĩ wĩra mũrutĩte, na wĩra ũcio Ngai aromũririkanĩra. Ngwĩrire nĩ kũrĩ we ciringi yaku nĩ yagiririe mũndũ eite, nĩ yatũmire mũndũ ahone. Bwana asifiwe sana. Ciringi ĩyo yaku ĩyo ũiraga, ĩyo ũiraga nĩ yatũmire mũndũ ahone. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, aya nĩ andũ arĩa matatũthikagĩrĩria, ona makĩhũra thimũ thaa ici, ona ndaramenya twĩ rĩera-inĩ. Mũndũ tũthikagĩrĩria ahũraga thimũ thaa inya na ndagĩka ithano, tiga nĩ ta rĩu tũrakĩria hanini nĩ ũndũ wa Zoom. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩrĩ, ũhoro wa Mwathani nĩ ũmemerekete umĩte kũrĩ inyuĩ. Ngai nĩ akũhũthĩrĩte kũhunjia kiugo. Ngai nĩ akũhũthĩrĩte kũmemerekia riri wake. Ngai nĩ akũhũthĩrĩte kũhunjia ngumo ĩno ya mwathani tondũ ndũrĩ warĩra Ngai ng'ũrũ, ndũrĩ waga kwĩhokeka na kũruta wĩra wa Ngai. Na haha ndĩraria ũhoro wa finance. Nĩ ũtũmĩte hinya wa Ngai wonekane we. Ona niĩ rĩ, no mũndĩithĩtie. Na ũtĩithĩtie mũndũ wa Ngai rĩ, ũtĩithĩtie Ngai. Na niĩ ngamũtĩithia na tũgatĩithia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo riri wa mwathani, ũhotani wa mwathani nĩ mũmemereketie wega. Umĩte kũrĩ inyuĩ thigino-inĩ yanyu. Ta rĩu rĩ, tiga nĩ thigino ĩyo yaku rĩ, ndĩrarĩ na airĩtu ta atatũ ũguo kana ana last week, andũ mararĩ na depression ya igũrũ mũno. No we wonaga bishop, wonaga kanitha, no ngagoca Ngai tondũ nĩ ũtũmĩte mwathani agocwo. Nĩ ũtũmĩte rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩnenehe. Nĩ ũtũmĩte rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare mũno. Ndũrĩrĩire Ngai ng'ũrũ, nĩ ũmemereketie riri wa Mũrungu. Ũhoro wa Ngai nĩ ũmemerekete mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo hena kĩhoto kĩega na kĩiganu kĩa igũrũ rĩrĩ gũkũririkana na gũgũtũmanĩra. Andũ arĩa magitagĩra rĩtwa rĩa Ngai rĩtigacambe nĩ inyuĩ, na nĩ mambararagio mũno nĩ Ngai. Nao arĩa magatũma acambio nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ makoherwo. Ũguo ndũkanareke rĩtwa rĩa Ngai rĩcambe. Nĩ njũĩ nĩ mũrĩ ruo rwa kũgirĩrĩria rĩtwa rĩrĩ rĩcambe. Ndũkanareke rĩtwa rĩcambe. Bwana asifiwe sana. Ndũkanareke rĩtwa rĩrĩ rĩcambe. Tondũ wareka rĩcambe nĩ kũrengerwo rengagĩrwo mĩaka, mũthuri waku akarengerwo mĩaka, ciana ciaku ikarengerwo matukũ. No ũngĩkarĩhitha, ũngĩkarĩgitĩra na ruo, Ngai witũ no gũkwambararia kwambararagia. Ko tararirikana mũndũ watwarĩirwo Jesu Kristo na makiuga mũndũ ũyũ na ti mwega, no rĩrĩ nĩ atwakĩire hekarũ, ũguo mũririkane ũmũhonie. Agĩtũma itũũra rĩtĩĩke, agĩtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩtĩĩke, na akĩmemerekia ũhoro wa Ngai na njĩra ya gwakĩra andũ hekarũ. Nake anyitwo nĩ thĩna tondũ matukũ make marĩ ma kũrengeka, Ngai akĩmongerera. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩcambe. Onakorwo nĩ wĩũhĩtĩirio, ũmĩrĩrie tu na uge ni icio kimi. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke rĩtwa rĩa Ngai rĩcambe. Haleluya. Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩu twĩ kamũraini ga kenda, na ĩno yuma kũhĩtũkĩra nanga. Ũguo nĩguo roho wa Ngai ekũbangĩte. Nĩguo ndĩmwĩraga tũgeterera roho wa Ngai atũrute arĩ we. Tokorwo nĩ harĩ mũndũ ũkwĩhũthĩtie, mũndũ ũkwĩnyararĩte, mũndũ ũkũhunjĩirio nĩ ndaimono rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, akorwo ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩrakũũmĩrĩria na ĩgagwĩkĩra hinya. Amu ha ũhoro witũ rĩ, andũ acio nĩ maheanaga o ene ũhoro wa mũkinyĩre ũrĩa twakinyire naguo kwanyu, na wa ũrĩa mwagarũrũkĩire Ngai mũgĩtigana na mĩhianano, nĩgetha mũtungatagĩre Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo na nĩwe wa ma. Ta rĩu ũira ũrĩa mũrutaga rĩ, ũrutaga ũira mwega. Inyuĩ rĩ, nĩ mwatũmire tũkahota gũthoma kiugo kĩa Ngai. We rĩ, nĩ watũmire ngahota kũhoithia mbere ya andũ. Nĩ watũmire ngahota kwarĩria andũ na arĩa atano. Nĩ watũmire ngahota kũhunjia kiugo. Nĩ watũmire njiyũrwo nĩ wega wa Ngai. Ĩno raini yaku. Bwana asifiwe sana. Raini ya 9. Nĩ mwatũmire hote gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ mwatũmire nyende Bible study. Nĩ mwatũmire ndaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mwatũmire hotage kwĩhoyagĩra. Ona ingĩremwo nĩ kũhoera andũ arĩa angĩ, nĩ mwatũmire hotage kwĩhoyagĩra. Ta rĩu niĩ harĩ ũndũ ũmakĩtie mũno. Bwana asifiwe sana. Kuma rĩrĩa ndatangathire na ti ciumia 2 thiru kana 3 nĩ matukũ manyinyi, atĩ ũkĩruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ĩkagĩra mwana waku hau, ĩkagĩra mũthuri waku hau, tigaga kũrutaga wĩ wiki. Kana nĩ maramenya kana matiramenya, ĩkĩra bamĩrĩ yaku hau. Ũira ũrĩa nyitĩte nĩ ũira mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Wa ciana cianake na cia airĩtu. He mũtumia ũmwe ũrarutire ũira ũrangegia. Mwanake wake nĩ form 3, na ndigũkĩmũgweta rĩtwa. Rĩrĩ marokĩte mid-term. Athire akĩoya bangi ciake ciothe, akĩra mamu wao, hoera honoke kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa bangi. Mamu ndĩrenda ũhoere na nĩwe ũkũhoera honoke. Na akĩhoera mwana wake. Anjũragia ihoya rĩa tomba rĩ nĩ riugithagio nĩ mũndũ ũtarĩ mũtungatĩri, we wĩ mwamũre. Ihoya rĩa tomba rĩa mũndũ ũrĩ ũgwati-inĩ, ndũrĩ mũndũ ũtangĩkũhoera. Bwana asifiwe sana. Akĩhoera mwana wake, akĩmugithia ihoya rĩa tomba. Akĩnjĩra nĩ ndaiguire mũgambo ũcio na njĩra nditũ mũno, na ngĩona nĩ ma ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ndĩ nyiki, atĩ tondũ nĩ niĩ ndĩrathũkũma. Mwana ũcio ririkane nĩ wa nda yaku. Mwana ũcio ririkane mũthuri nĩ wa mũthurimo waku. Ũkĩruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 mũtaranĩrie hau. Ũkĩruta mũhothi waku tara nĩ nyũmba yaku yaruta. Na ndingĩamwĩrire ũguo ira, tondũ mũtingĩanyitire ũrĩa ndĩroiga, no rĩu nĩ mũranyita na mũkaerewa. Hĩndĩ ĩyo mũigaga nĩ ndekĩraga thura njũru rĩ, mũtingĩanyitire kĩndũ inyuĩ. Ĩĩ, mũngĩiga ĩĩ na wahunjia me maũndũ. Yaya hunjia nĩ matata. Matata marĩa matirisa. Atĩ rĩu ningĩ marokire na design ingĩ ya gwĩkagĩra ciana icunjĩ-inĩ, to kũgeria kũgucĩrĩria andũ. Ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa ĩngĩ yarĩ kuo. No rĩu nĩ tũgimarĩte. Amen. Nĩ ũra understand ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa ĩngĩ yarĩ kuo, na ningĩ no kũngĩorire ngurubu ng'ima ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũtũrie na Ngai witũ amũrathime. Mawĩra marĩa njiguĩte ma ciana nĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndegũtigithĩria kuohora ciana citũ. Ngai ndegũtigithĩria gũtuohora. Mũtumia ũcio arĩraga maithori akĩnjũria no hote kũmugithia ihoya rĩa tomba na ahonoke biũ. Ngĩmwĩra ũguo nĩguo kũrĩ. Hi, nginya njũragia ũguo nĩ wahe rũtha. Bwana asifiwe sana. Tũtingĩaga anake erĩ, mũirĩtu ũmwe mahonokete ũtungata-inĩ ũcio wa kũhothanĩrio hamwe na indo iria aciari marahotha. Na magetaũkwo na makemenya. Niĩ ndĩ na ũira wa anake erĩ na mũirĩtu ũmwe, andũ atatũ. Ũguo ngera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere raini ya kenda nĩgetha ngũrie kĩũria. Amu ha ũhoro witũ rĩ, andũ acio nĩ maheanaga o ene ũhoro wa mũkinyĩre ũrĩa twakinyire naguo kwanyu, wa mũkinyĩre ũrĩa twakinyire naguo kwanyu, na wa ũrĩa mwagarũrũkĩire Ngai. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we wahũrĩire roundabout ha ũkĩgarũrũkĩra Ngai? Githĩ ndũramenya harĩa woheirwo? Githĩ ndũramenya harĩa wanyitũkĩirio? Ta nyandĩkĩra hau ũhoro-inĩ ũnjĩre niĩ ndahũndũkĩire hana. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ nginya marĩ hakuhĩ mũno na hunjia ao na atungatĩri ao, no Ngai akĩreka mahũre about nĩgetha mone ũhoro ũrĩa Ngai arenda maigue, mamenye ũrĩa Ngai arenda mamenye, tondũ nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Na gũthurwo nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, korwo no mwĩtaũkwo ũmenye niĩ nĩ Ngai ũthurĩte, ũguo kiugo kĩroiga nĩ Ngai ũnyamũrĩte. Na ũthikĩrĩrie mũgambo ũyũ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike wa mbere. Ũngĩtungata Ngai na hinya wothe, ũngĩtungata Ngai na meciria mothe, ũngĩongerera mathaa ma ũtungata. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe ndĩrahoeire arĩ bũrũri wa Amerika, aranjĩra ndĩmũhoere ahonoke na atete family yake mĩaka 14. Na tũraria na mũtumia wake na ciana, maroiga Bishop nĩ tũgũgũthikĩrĩria tondũ nĩwe na nĩ tũkwendete, nĩwe tũthikagĩrĩria. Na mũthuri ũcio nĩ eka wega mũno nĩ gũkũhũthĩra, tondũ nĩ kuga onawe nĩ agũthika, onake nĩ agũthikagĩrĩria. Ũguo nĩ ndĩramenya e ũrutani-inĩ mwega. Ana mũtumia ũcio arenjia korwo nĩ ang'ania na ng'ania, ndĩramwĩra ndũgĩtige gũkĩmagweta, tũtingĩamwamũkĩra tondũ tũngĩona o itherũ baba witũ oka kũrĩ ithuĩ na itherũ. Bwana asifiwe sana. Tũngĩonire baba witũ oka kũrĩ ithuĩ na ithako, nĩ gũtũthakĩra aratũthakĩra, lakini sasa tumejua ako serious. Bwana asifiwe sana. Ũguo nakamũkĩrwo nĩ family yake Saturday, na aranjĩra makoka gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ na wĩra Ngai arutĩte wa kũgocera Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ magarũrũkĩire Ngai. Tiga gũtara mĩaka ya ciana, mbaca yaku ya gĩcunjĩ gĩa 10, weka watoto wako wote hapo, hata kama wako na siku moja, hata kama wako na miaka 20. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ na wa ũrĩa mwagarũrũkĩire Ngai mũgĩtigana na mĩhianano. Inyuĩ mũgĩtiganĩte na mĩhianano, inyuĩ mũkĩgarũrũkĩire Ngai mũgatigana na waganu, tũkĩgarũrũkĩire Ngai tũgatigana na mehia. Ta njĩra harĩa wahũrĩire about time, ũkĩona haiya anga nĩ ngũkindĩria haha. Akĩrĩ Ngai watũmire ũgarũrũke, ũgĩtigana na ngai cia Baali. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ hĩndĩ ĩmwe twagĩire na thĩna na andũ amwe, no tũgĩkĩmakirĩrĩria. Nĩ mendaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ niĩ, mendaga kũruta kanitha kũrĩa mathiaga. Ngĩmera ĩhĩ, tua matua maku, kama ni uko ni uko. Nderire mũndũ ũmwe, ũngĩrĩa gĩtheri ũtukanĩtie na mũcere, ũtukanĩtie na nyama, ũtukanĩtie na makorobia na macungwa, ndũngĩmenya nĩkĩ gĩa gũthũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ harĩa wakinyire ũkĩigua nao. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkindĩria, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai. Nĩ ihinda rĩu rĩa gũikara thĩ ndutũ. Bwana asifiwe sana. Menya nĩ kũgarũrũkĩra wagarũrũkĩire Ngai. Iroto ciaku nĩ ingĩirwo, cioneki ciaku nĩ ingĩirwo, ũtonga waku nĩ ũngĩathirire. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maku nĩ mangĩathũkire. No Ngai agĩgũthara nĩ tondũ wa gũkwenda. Ngai agĩgũthara nĩ tondũ nĩ akwamũrĩte. Ngai agĩgũthara nĩ tondũ wa ciĩko ciaku. Ngai agĩkuohora. Bwana asifiwe sana. Ũgĩtigana na mĩhianano, ũgĩtigana na ũru wothe, ũgĩtigana na mbara ciothe. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa gĩaku kĩohetwo gĩkĩohorwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 10 nĩgetha tũrĩkie. Na mwetagĩrĩre mũriũ oime igũrũ. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Mwetagĩrĩre mũriũ oime igũrũ. Mwetagĩrĩre Jesu Kristo. Mwetagĩrĩre Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na mwetagĩrĩre Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. O ũcio ariũkirie akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ. Ũyũ tũreterera rĩ, ariũkirio nĩ ithe Ngai. Akĩmũruta mbĩrĩra, akĩmwĩra uma mbĩrĩra mũriũ wakwa. Uma mbĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Mwetagĩrĩre mũriũ oima igũrũ, o ũcio ariũkirie akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ. Jehova Jire nĩwe wariũkirie mũriũ akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ. Nĩ kiugo kĩna hinya mũingĩ mũno. Ũngĩtĩkĩra kũnyiha na gũtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩriũkia mũriũ oime kũrĩ arĩa akuũ. Nake nĩwe Jesu ũrĩa ũtũhonokagia harĩ marakara marĩa magoka. Marakara marĩa merekeire thĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũyũ woimire kũrĩ arĩa akuũ nĩwe ũgũtũhonokia thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Na Jesu aingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra ndaikarire, athire na mbere na wĩra. Ngai akĩmũruta kuo. No ũyũ nĩwe ũgũtũhonokia harĩ marakara marĩa maroka. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩwe ũgũtũhonokia harĩ ũru ũrĩa ũroka. Ũyũ nĩwe ũgũtũhonokia kũrĩ ũgwati ũrĩa ũroka. Ũyũ nĩwe ũtũhonokagia kũrĩ marakara ma Ngai, nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra harĩ marakara ma Ngai. Tũrĩ andũ ehia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũtikinyanĩrĩtie ithimi. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ andũ ehia. Ũyũ Jesu nĩwe ũtũhonokagia harĩ marakara marĩa andũ arĩa aganu maigĩirwo. No tondũ wa gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya gatũrũme na gwĩtĩkĩra thakame ĩno nĩ ĩrĩ hinya na nĩ ĩrĩ ũhoti, na gwĩtĩkĩra Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, tũkahonokio marakara-inĩ ma Ngai, tũkahonokio ũũru-inĩ ũrĩa wothe werekeire thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twĩtĩkie na twetagĩrĩre mũriũ oime igũrũ, o ũcio ariũkirie akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ. Twĩtĩkie Jesu Kristo ũyũ wariũkirie akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Nake nĩwe ũtũhonokagia kũrĩ marakara marĩa magoka. Nĩ twaiguanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai egũthagathagĩte maũndũ macio nĩgetha tũmaigue na tũmanyite na tũmarũmie, tũmenye ti wĩra wa tũhũ tũraruta. Bwana asifiwe sana. Na we wĩ thĩinĩ wa kanitha ũrĩa watũmĩrwo marũa maya, hena mũndũ ũretwo Silvano, hena mũndũ ũretwo Timotheo na Paulo, magĩkenio nĩ kanitha ũyũ wa Thesalonike. Na kanitha ti mĩako, kanitha nĩ ngoro cia andũ arĩa marĩ kũu. Makĩona kwĩnyihia kwao, makĩona kwĩrutanĩria kwao, makĩona kwĩnogia kwao, nĩguo kiugo gĩtwĩrire, makĩona gũkirĩrĩria kwao. Bwana asifiwe sana. Makĩona wĩheani wao na makĩona ũtorania wao maũndũ-inĩ maingĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũririkana mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũkirĩrĩria gwaku ti gwa tũhũ, wendani waku ti wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho wa Ngai arogĩa igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩanyu. Na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, na ndohora famĩlĩ cianyu ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kĩrĩa ũtanainũkia ũmũthĩ no ũkũinũkia ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Kĩrĩa ũtanamũkĩra ũmũthĩ no ũkwamũkĩra nĩ tondũ wa wendo wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Kĩu ũtanamũkĩra no ũkwamũkĩra ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai aroririkana ciĩko cianyu njega. Ngai aroririkana ũtungata ũrĩa mũtungatĩte. Ngai aroririkana hinya ũrĩa mũheanĩte na ũrĩa mwĩnogetie wĩra-inĩ wake. Ngai areke ihinda rĩrĩ rĩkorwo nĩ rĩa kwamũkĩra. Ihinda rĩrĩ Roho wa Ngai arandeithia nĩ rĩaku rĩa kwamũkĩra. Ayubu akĩra mũka, tũtirĩ na moko o ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega mũiki, ona marĩa moru moka rekaga tũkamũkĩra. No ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwamũkĩra wega wa Ngai, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwamũkĩra ũtugi wa Ngai, no ũrĩa ũkwenda gũ tap that anointing, ndũkaigue wĩna thĩna kana wĩ mũhingĩrĩrie. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra kũrĩ andũ a Ngai, kũrĩ andũ macenjerio mũtũrĩre ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, tondũ kũheana kwao nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Kwĩyamũrĩra Ngai na gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa wendo-inĩ wa Ngai na gũkirĩrĩria na kwĩnogia, Jehova nĩ agũkonfamĩte. Ũguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku wamũkĩre ũndũ ũrĩa ũtũraga wĩriragĩria wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa ũtũraga wĩrĩgagĩrĩra wamũkĩre, kĩrĩa ũtarĩ na nĩkĩo ũrahoya, nĩkĩo wambatĩte kĩrĩma nĩ tondũ wakĩo. Kũngĩkinyanĩra gũkorwo kwĩ ndaimono ciohete irathimo citũ rĩera-inĩ, ndetie mũraika mũrũi mbara arũe mbara ya rĩera-inĩ na ahotane. Kĩrĩa gĩaku kĩohetwo ta ũrĩa ihoya rĩa Danieli rĩohetwo gĩtuĩke gĩa kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maithori marĩa ũrĩrĩte nĩ makinye mũthia, ruo rũrĩa ũiguĩte nĩ rũkinye mũthia, gũcaya kũrĩa ũcaĩte reke gũkinye mũthia, kũnyũrũrio kũrĩa ũnyũrũrĩtio reke gũkinye mũthia, nĩ tondũ wa kwĩnogia kũrĩa wĩnogetie, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũno, na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ndamũgweta mahoya-inĩ makwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, inyuothe na marĩtwa manyu o ũrĩa mũndũ etagwo. Na ndetĩkia nĩ ihinda rĩaku rĩa kwamũkĩra, nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjerio mũtũrĩre na mũikarĩre, nĩ ihinda rĩaku kwĩnogia gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai, wĩheani waku nĩ ũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai, kwĩnyihia gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ amwendete, Ngai witũ nĩ amũririkanĩte, Ngai witũ nĩ amũhotanĩire. Rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, twetagĩrĩre owe mũriũ ũcio ariũkirie akĩmũruta nda-inĩ ya mbĩrĩra, ũcio ariũkirie akĩmũruta gĩkuũ-inĩ, na nĩwe ũtũhonokagia harĩ marakara ma ũrĩa ũrĩ hinya, harĩ marakara marĩa magoka. Ũcio aroreka wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na indo ciaku iria ciũrĩte irocoka moko-inĩ maku, kĩrĩa gĩaku kĩhurunjĩtwo nĩ ndaimono kĩrocoka moko-inĩ maku, moko maku marotuĩka ma gũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ũgĩe na indo ciĩna kĩrathimo kĩa Ngai citekũhurunjũka tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ. Kũngĩkinyanĩra wĩ hau na no wende kũruta gĩcunjĩ gĩaku, ruta namba-inĩ ya thimũ, paybill namba-inĩ, akaunti namba-inĩ ya kanitha. Ngai akũririkane na Ngai akũhotanĩre. Ndahitha igongona rĩothe rĩkũrutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ moko-inĩ maku. Ndahitha ũtungata wothe ũgũtungatwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ moko-inĩ maku Ngai. Ohora andũ aya, rathima andũ aya, nĩgetha metĩkie wĩ Ngai ũguragia maũndũ na wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake, na kĩrathimo gĩkĩ gĩtikaiywo nĩ ahoi mĩhianano, gĩtikaiywo nĩ ago na aragũri. Gĩkĩ nĩ gĩa kanitha wa Ngai, ndagĩathĩrĩria kũrĩ kanitha wa Ngai ũrĩa ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra, Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rekei tũhoe. Ndaria kĩrathimo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩ kanitha ũyũ watwarĩria ũhoro waguo, na nĩ kanitha ũrĩa wamũrĩte mahinda maya ma ithirĩro. Nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ, nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Jehova tũiguĩrĩre tha, no tũhe ũhoti mũnene wa gũtũma tũgũtungate, wa gũtũma tũthikanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na twage kũnyararana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mehokire ndini ciao, matiendaga kũigua andũ angĩ makĩhunjia kana makĩaria ũhoro andũ cioho-inĩ cia ũndini, tondũ ndaimono ya ndini nĩ ĩrĩ ũritũ wayo, na tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, maiguĩrĩre tha no mahonokie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, ona igũrũ rĩa ũtũũro wao. Rathima andũ arĩa othe mekũruta indo ciao kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere, arĩa ũkwĩhokera Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ me moko-inĩ maku, arĩa ũkwĩhokera gũkaruta rũciũ me moko-inĩ maku, arĩa ũkwĩhokera kũruta matukũ marĩa megũka me moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe mekũhũthĩra thimũ ici na paybill namba na account namba ya kanitha me moko-inĩ maku. Ngai wĩgocithie nĩ tondũ wao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. magwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. E hakuhĩ mũhikania nĩ aroka no arĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio.